Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu hakĩrĩ na video ĩrĩgĩte gũkĩrekererio nĩ Baby Topper na Waithaka wa Jane makĩrĩ hamwe, Waithaka agĩtwarithia ngari. Waithaka akĩina rwĩmbo rwĩho rugaga kuma ũmũthĩ nĩndagũtua mũtumia wakwa wa mbũri. No Baby Topper akĩonekana mũndũ ũkĩrĩ na thoni mũno tondũ kwĩragwo ona simba nĩkĩkaga atĩa, nĩgĩturiaga ĩkĩarĩrio harĩa nĩ mũrũthi ũrĩa ũngĩ. Rĩu andũ magakĩrekia mawoni mao mũno makĩũria Baby Topper, usingoje proposal ingine, habari ndio hiyo, Kikuyu men proposal, propose with songs. Ehe, Karĩ akauga atĩrĩrĩ, hope Baby Topper unasikia hizo message. Mbũrũ akamwĩra atĩrĩrĩ, ninakuhurumia sana Waithaka, akĩmũiguĩra tha nĩkĩ na nĩ akĩmũĩ wega. Baba Hensa akamwĩra mnakulana si ndio? Akĩũria kĩũria harĩa. Edwin akauga yani kila place huwezi kosa Waithaka na Baby Top pamoja. Hakĩrĩ na ĩngĩ rĩu haha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arenda kuga Waithaka nĩ ahikĩtie Baby Top. Edwin akauga yani kila place hamwezi kosa Waithaka. Nĩ kĩũria kĩrĩa andũ maragĩsisitiza mũno kuona magĩkoragwo kahinda kamwe makĩrĩ hamwe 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 mũno. Mawoni maku nĩ marĩkũ mũthikĩrĩria wa Meki na Membe TV? Tiga comment yaku hau na ũtuĩke wa gũ share.